Nĩ mũciĩ ũrĩa ũrĩ mwena wa Kĩrigiti Kiambu, mũciĩ ũrĩa ũkoragwo nĩ wa kũgarũrĩra mĩtugo harĩ andũ arĩa manakorwo makĩhũthĩra njohi kwa ihinda inene na magakorwo matarĩ kĩene mũtũrĩre-inĩ. Gregory Muchiri niwe ũkoragwo arũgamĩire mũciĩ ũyũ, kũrĩa thengia we gũkorwo agarũrire mũtũrĩre wake wa hau kabere, nĩoete ikinya rĩa gũtigĩrĩra nĩ acenjia arĩa manekora thĩna-inĩ ũyũ wa ũhũthĩri wa njohi. Ngĩgeria kwĩita, ndirakua, ndageririe maita matatũ no ndiaiganire gũkua. Rĩu ona andũ nĩguo manjĩraga atĩ rĩu we ũregirwo nginya nĩ caitani, gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩra. Muchiri akiuga hau kabere yanekora haceke, kuona nginyagia andũ a nyũmba yake nĩ mamũtirikĩte, kuona wĩra wake wakoragwo njohi-inĩ gũtukire gũkĩire. Mami witũ angĩhũrirwo thimũ rũcinĩ, no ire ikarĩte thĩ, tondũ etagĩrĩra tu erwo harĩa nguĩrĩire mũciĩ akwĩrire hana, tondũ he andũ hakinyire ngĩkorwo rĩu ona ndanyua nyamũ ici ndirahota gũkinya mũciĩ. Ũndũ ũrĩa watũmire o ikinya rĩa gũtiga nĩ thutha wa kuona aruna ake makwamĩte mũtondo-inĩ ũyũ, na amwe marĩ na ngoro ya gũtiga no makaga mbeca cia gũthiĩ nyũmba-inĩ cia kũgarũra mĩtugo nĩguo ambĩrĩirie mũciĩ ũyũ wa Ahadi. Ũndũ ũrĩa ingĩka wa bata thĩna rĩ, nĩ gũteithia andũ arĩa mangĩkorwo na thĩna ta ũrĩa ndarĩ naguo na bamĩrĩ ciao. Onakorwo mũtũrĩre wa anake aya nĩ ũcenjetie na njĩra nene, matingĩriganĩrwo nĩ marĩa magereire mũtũrĩre-inĩ. Niĩ mũthenya ngoraga kĩrabu ngĩendia, akanja kĩnyenderia ũrĩa mendagĩria, ũkona mũthuri ũcio ena ruo ngoro. Njohi nĩ ũkombo mũru, na njohi no ĩgũtũria na thĩna mũingĩ mũno. Niĩ no nyenda gũcenjia njoke maica makwa ma tene. Kũringana na Muchiri, rũgendo rwa kũgarũrĩra kuma njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia ti rũhũthũ, na ũguo kũrabatarania ihinda na kũhĩmbĩrio nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ. Ndangeretie kwĩyũraga nĩ kũremire, bamĩrĩ gerire kũhoya ngue, tondũ ndanageria nginya kũhonoka maita maingĩ mũno. Ngakorwo ndĩrathiĩ crusade hakuhĩ ciothe. Already this person is an addict, na amũhe mbia athiĩ na mbere na gũtũmĩra kĩ? Na gũtũmĩra njohi. Ti wendi wao gũkorwo marĩ kĩrathi-inĩ ta gĩkĩ mahinda ta maya mĩtũrĩre-inĩ yao, no ĩndĩ nĩ njohi ĩrĩa yanangĩte mĩtũrĩre yao na gũkorwo matete maũndũ maingĩ na mũtũrĩre kũhana ta wacoka na thutha, no ĩndĩ rĩu marĩ thabarĩ-inĩ ya gũcenjia na kũgarũrĩra nĩguo kwanjia mũtũrĩre mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, ndĩ mũciĩ-inĩ wa Ahadi, Kĩrigiti, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.